Gũkũ mandagĩtarĩ makĩnyitia atĩ mũgomo wao no ũgũthiĩ na mbere nginyagia mateta mao makaiguo, Akenya no marathiĩ na mbere kũgirĩka. Mandagĩtarĩ aingĩ makĩingĩra mũgomo thikũ ya kerĩ kaunti ya Mombatha arĩa marĩ rungu rwa thirikari ya kaunti magomire ciumia igĩrĩ thiru. Thibitarĩ wa Makadara arwaru arĩa makoretwo makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio marahinyĩrĩrĩka gwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Ithe wa mũrwaru ũmwe ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa kansa aroria ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Makadara ũmũrekererie akamathe ũtungata thibitarĩ-inĩ ũngĩ kuona mũrwaru wake nĩ arabatara ũrigiti ihinda-inĩ rĩrĩ na ona arĩ na thirĩ wa marĩhi ma thibitarĩ mũrwaru wake arathiĩ ona mbere kũgirĩka. Hasa tena wakati wa madaktari wamegoma, wakamfanya operation. Wakati walimfanya wakasema watamtolea kipofu nje, akikula chakula atokea kando. Hasa wakati walimkata wakashindwa kumfanya hivyo, wakamrudisha tu, wakasema madaktari wamegoma, wakarudisha tu, wakafunga. Sasa wakasema mtoto akae hapa akuwa akipata painkiller. Sasa kazi kumpatia tu painkiller na maji, lakini saa hii kama siku tatu sasa maziwa yake hawajamletea, anakula hii maziwa hii kama maziwa kwa mshipa. Sasa hawajamletea. Saa hii daktari tumeitisha daktari apate kumweka hiyo maziwa na pamoja na maji, wamesema daktari hakuna. Sasa tumeenda mbio kutafuta mtu wa nje kama tuweza mpata aje atusaidie kumwekea maji. Mandagĩtarĩ maragomire mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ thutha wa atungati a arwaru na arigitani kũgoma ciumia igĩrĩ hĩtũku, na ũguo nĩ kuga atĩ thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ citiraheana motungata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.